arathi kwa neighbor atumage muiritu wa wira athi agathare na ciake. You see koguo uguo niguo thirikari kiumana ndanakwira gikaro giki ati reke ngwire ni atongoria anini muno makoragwo makuite Kenya at heart. Ni atongoria anini muno tariu ona dionete na dioi kana niguo yokire no ni njui ni kuri aria marakira president ikarathi waranirie na andu aya, but we need to see more of those. Ni turafatara kuona tariu na ndirakenie muno riria former president Uhuru wa Kenyatta araririe na arauga please reke kugie na miario na nikionererie kiega kia ati ona kugigia na miario ri no nyite niguo kona thu ya etho tondu gutikoragwo na thu o mundu wothe ni kwenda koragwo kenda guthikiririo gutingihia gutiri undu kungithie na actually the ici ni getha bururi ohone whether we like it or not. Ni kurafatara kwena conversation gatagati ga thirikari na muingi, you know, gatagati ga thirikari na muingi atongoria tuthurite ri ni turafatara kwena conversation na ni moke matu aria marehura githuri moke manyihe mahere na apology iritu na njira ya giri tondu it's a very tondu hena andu apology merute ho, you know, eke ngwire andu aria marafatara nginya kindu gitagwo emotional intelligence. Please na miario ria irari igakorwo miario mifacire na gwiduka ni kundu kuingi mabururi mamangi nduka ri makoragwo na atongoria mararekereria miario recklessly miario reke ngwire kihumo he undu ngira mundu umugagati na hau niho turi atongoria tu maraikara thi makauga undu simply because you want to open your mouth and talk. Agaru na hana toiga kabari matakiaragia tukinyete riri ina nacio niguo thina hindi ria maundu ma bill no maraumirire nikorokire andu marenda kuonania nio mara defend president mararia maundu nigetha makenia president no ringi miario-ini yao makarakaria muingi makiaria makaga riri makaga uge wa miario makaga githimi kia haria mangikinya na gwicicio ni gukoretwo ri thina na mundu na iguru kuyuria atiriri ni tondu tari undi wa ndiera kugweta mundu eniwe ni tondu mundu no mahitane mundu ugene kiu mora wire wewe muheshimi wa mahali fulani andu acio nicio itonga ciaku. That is true. Kugo no agiri kuba kumeciria before you say anything else ni tondu ono ndure kuga thini wa bunge icio ria bururi wothe ri andu acio mugaga ni mutongoria wito wauga kugo ni twagirwo muno kunira kanwa ithigi hindi atuku gatheci ni ndeto yake ha muno na I am happy tondu ona ira ni turonire nyumba itiganite cia mohoro ikigeria gukua ngano ici na ikigeria kumenyithia a Kenya uria kurathie na mbere na andu aria mareyumiririe na njira nene kana ni kumemerekia kana ni kuruirira ihoto cia a Kenya kana ni kuheana motungata ni ndironaga nginya andu maratumagira andu irio ni ndironire mumemereki uratumiria andu mari smoky magetha mahota kuya hinya ni ndironire mikawa iraheanaga mai ni ona mirurungano ngi no nginya thiga ni ndonire nginya muthigari uraheaga andu mai aria akira ni makuaga mai na mugongo ta watia ta Kameme ni marika muhuko kama ni ndironire ongi akihe nginya andu acio mai kugo amongst kiondo giki ni turonire urumwe munene muno urumwe ingenda tukinyire hau no twikare twaranire na gukire marakiguraririo kunginya ndikia mo ona tigondiki ona thigari cio cienyewe ni ciraguraririo roku na kugura na tukana na rurungani koguo tugakimendithia kuhona kwa na hinya ndahuragira Steve ira ni araguraririo ro nake mwaura maundu marionetio ni mirurungani na last time ubenya ni arwarite ni tia gas mwaura koja maandamano mahazimio ri batibutu araga woi no ti mugurani muno ni ajire sawa ni athie ni arigitirwo tukiranire nake batha mahoini ajire ndai na uru koguo tukihoka Ngai bururi ukiagire ni tondu tutina bururi ungi non says by the tutina kundu kwitungithia and it's so sad kuona tamaka tukibanaga tukimutaga taru wabici ni ta kuhingurwo umuthi icio ni mbeca ciora iritho kangitio muthi ni mbeca ciora koguo he kihoto tuthikaniririe ni tondu tutina bururi ungi turathi this is our country na maithe maitu nimo marwirire bururi makiukura moko-ini mamo ndoni muhunjiro okete guko na ti wa Kenya araugire atiriri national anthem itu ni koragwo very tofauti he andu igwaga atiriri nchi yetu ya Kenya tunayo ipenda tuwe tayari kuilinda na nditi mundu umwe
akorwe tayari kugitira bururi tutikara ruhiu ru na mwena umwe nikirega tuwe ningelia tuwe tayari kuibinda koguo agikorwo na fatara kuiga igo yaku thi urangire bururi uyu please do that kabisa no nginya tuthikaniririe yes niguo riure we no miendo ni guikara no gutuhe mbeca riure no gutuhe mbeca ni farare heo mai ni gutuhe mbeca nigetha na nie thie mwena uria tukinonirie njungwa na tongoria tukiaranirie turanie kurathiria atia muthenya waira ni atia kwiru gukorwo gugikwo Kimu it's very serious todo ginya turahunjire thi handu ya ruma turamemerekio CNN turamemerekio BBC turamemerekio Al Jazeera ginya ni ndronaga platform ingi cia mabũrũri manaja ma ambassador ginya ndramenya marutitwo bũrũri uyu todo ni kwihire koguo economy already is shaky andu mahinguraga nduka town matingehingura kuhana ũũ icio ni mbeca ciora na ni economy ria tutari onaki already no ile turateta ogore yes ne tukwaria tukimenya gugwikwatia na nete twagirwo ko tugika koguo ri Saimo tumaririkanie mbeca nigetha noni tiko ne pesa kayo guikiria tumaririkanie mbeca nigetha all right tugithii na mbere kuthini wa Kameme TV ririkana mundu wothe no akure muhotani haria thini wa *317 hash na gutuma ni ciringi 70 na gatagati ka 70 na ciringi 1000 any amount you send ugacoka between box 1 and box 5 ugathura gathanduku karia ukwenda gakorwo gegaku na ugakorwo ugikihotanira cekeri iria ikire hau no ikorwo ciringi 100 ciringi 200 ciringi 500 nicio top prize ile urehotanira koguo geria munyaka waku you never know kana niwe ugukorwo ukiri muhotani na nikahinda gatakiri kuraihu gukongikanira muhotani witu wa mbere tukeraniria nake right kwa hiyo ndari tuko mwikiriro hanini nigetha tugicokererie tuke na ndereti no twambe tuke na non season nigetha ambe atumenyithie tugikate ndugafashie mitabo right Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka, umemwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari mieke